Muriega Thaa 11 cia ruciini igikinya, Jennifer Kiiru kuuma itura ria Gituamba kaunti-ini ya Kiambu akoragwo okirite. Riu ni ndi turagiukira kwihariria na wira ma ruciini twambagirira na kuhariria ciana cia cukuru. Maundu maria akoragwo abangite nimo matumaga heo gitio ni andu ake na makoragwo mamurorete iguru moe gutire undu wa mucii kuhingicana. Igiri fati ukongiuma guku mucii thi mugunda. Gogekia mutumia augaga mutwe wake ukoragwo ugithie tatha na uria ari na mawira maingi noguo ongagirira mituke tondu undu umwe wahingicana ruciini wahingica muthenya wake wothe. Agitwikania ndumaini ya ruciini o ta atumia aria angi, Jennifer akoragwo agitengerania na mathaa tondu no nginyagia undu urikire haria ubangiire. Gutua mahuti ngirimaga no riu nyambagiria mahuti. Mamenya ng'ombe ni cui kwina ageni. Nikio rore riwikiraga kwirehe na ihenya. Kuuma gukama tukama maita matatu wakama thaa ici thaa 11 ri coke ukame thaa 7 ni wajihia mawira matumia ri ni maingi mundu akama athimagira ng'ombe nigetha akamenya ri iri etana mwandika ni iriku ni kuri tangi kwandika ni 13 o nginyagia kuhaririria ciana ithie cukuru mathaa maria magiriire. Kuria ni wikirire nguo uria riwetagwo Joyce wa ngui no rietagwo Vita kuria uria niwe first born. Wira wa guthambia indo niguo ukithagia muthenya wake. Riu tukwambiriria mawira ma riko nimo mawira ma mutumia maria kari. Jaya mucii na mutumia irokagirwo na kihato na kuma hau agathie gutungatira kiria kimuheaga thendi na Jennifer aheagwo thendi ni tugombe twake. Ha ni o tugutuma uti. Riu mundu rerokire wabici-ri tutakiri no tiganu athire thaa 11 na no cio njukirire. Nioe njira ya kunina ihoru ari mugunda na kiria kimuheaga mayo maguthie na mbere na wira. Ni redio akwa thia nayo hari andi nigetha ona riria ndaigua ningwenda kuigua redio ri kana njigwe habari kana njigwe kiria kingi girathi na mbere bururi-ini ri ndutaga muhuko ngakihingurira na kwa ndiri ma stress tondu yota guikara nyumba uigwe redio all the time ri jikara na gaka tau Jeff Meya kwiri kwambiriria kiria discussion cia maundu maria marathi na mbere na tondu de muhuko ndinyitani ga baswa undi mikiraga hau ngagithio na mbere na ki oguo. O mucii mutumia wa nyumba akoragwo ekeire ithefu akagayania mathaa make tondu kungihingicana niwe ukuaga murigo wothe. Ukabanga mawira maku o ria ngirorwo ukerora we mwenyewe tau ndingiamba guikara thi ati njuge atiriri ati reke nyambe nyue cai nyotoke asa riu kwamba kuriki mawira makwa mothe toke njukiri. Mathaa ma mutumia ma kuhuruka ni tari waikara thi kuhariria kiria ciana ciake ciauma cukuru na muthuri auma imathiro ekuria. Gicagi ni kuri maundu maingi mega na mahuthagia muturire to tariu waru teci wenje mugunda uke tariu ringi waigwa kuria thukuma kugira mugunda. Ino no nuthu ya maundu maria atumia makoragwo na mbere yao muthenya-ini umwe. Muthenya ugituka mutumia akoragwo athiururukite kona nyingi akihangira mucii wake na kuona mucii wake na andu ake maria akenu ni kumuiganite gukenio ni minoga ya muthenya ucio. We mwenyewe ona ugekora ni uraikara wi busy ndwina stress tari kuma rucini nona nduri urona handu njikarite thi ndungikorwo wina stress by the way ndungigwa maundu maku makirituha. Itemi ria mutumia ni kurora muthuri kurora ciana kumahariria na njira o yothe mangibatara. Mutumia ni aruta mawira maingi tondu ndokira rucini ngurutaniria mawira ona ta matatu rita rimwe. Wira wa mutumia mucii ukoragwo hana ta mukwa wa thinema uria ucokagirwo o muthenya na agikamaya mothe akoragwo arongoreirie gutigirira mucii wake ni wehanda na o mundu wacera kuo akamenya ni mucii ucio uri na Mutumia Ngatha. Ngiribotera iNooro TV ndi Gituamba kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Gathoni wajihia.